Ndiye ndaigua kindu ta kiu. Ona okorwo ni kwari ri ai ndimenya mbia icio ciathiaga ku. Ni ndiye ndona basari. Riu tiga iria ria Moi, iria ni twanyuire ria Moi. No ati he mbia muona extra cia thukuru ndiye ndona. Uguo na ona maga mbia ni njuge ndingatagwo muno tondu baba witu ni athiaga kwiyaria. Akauga reke mwana uyu athome. In fact, ona umuthi uyu ni ngeragia guthoma. Tondu na tariu ni ndira graduate thiini wa counseling and psychology. Ni njikite theology na riu of course kindu gigwitwo journalism. Tondu ni nyendaga baba witu atuike proud. Tondu my brothers ni mamu disappointire. Na baba ni endete muno tuthome tondu ni ugaga we ndekire atia ndathomire. Na ni ugaga no ende ciana ciake cigathoma. Uguo baba micemanio ya aciari ndari atira. Ni thii ndona mami baba niwe wokaga kaba ahoe rutha wira-ini no eke atia oke ndaingatwo akanjokia agathie akera mwarimu ndarihwo mwisho nikarehe mbeca. Na menya ari na wendo Monica ri my brother uria njokete tona ndarikirie mbere yake ri ndamuhitukire. Na ni ona ndanjirie thukuru itahingitie miaka no ndio twekaga uu guoko kanyita gutu. Tondu ni ndanyitaga tumaundu muno. My brother ri ni undu wa baba kwenda githomo ri agwa ni ugire ni egucokera. Ni acokerire primary na ni acokerire nginya high school. Onake ari na wendo wa githomo muno. Na ni ona ucio ni wendo. Agithire gicamanio na mundurume wari over age. Na akikiheni uria ahenirie. It's a long story. Na ngikora kundu ndareraga ciana itari mwana. Ciake. Mamu ao makuite. Ngikora ni ciana ndareraga. Na ndiendaga kuga ni ngoma nyona tari Ngai wandoraga kigeranio. Niguo hotage ku understand muno mathina ma andu. Ni ndagereire ruo runene muno ruo tondu no igua ndari mwana very innocent. Na ti handu hagia na ihinda ria ndugu ndiari na exposure. Ni ndatui all of a sudden ni ndatuika mutumia. Na wagia ciana. Ndanjia kurera ciana. Na ndiu mwana ona ciaragwo atia. Although ni ndakiragwo acio makinita tondu ni rwatuikire nginya police case. Na ni ndathire nginya ngihithwo kundu. Na ngwiciria Ngai endaga ndere ciana icio. Na ciana icio ni ciana tutwaranite wega up to today. Na family cio tukiguana muno. Ni arata akwa muno. Ni kuria mamu wa ciana ici maumite. Riu manguata mwana wao. Na endia kwira ona umwe akoragwo ha Kiambu town. Na no ukoretwo akinjikirira posters. Na ni ciana ya miaka igana. Miaka gukira Jakubu iria arimiirie uria. Precho. Makiria ma 14. O mundu umwe ndamurimagiria mugwanja. Riu yakwa ni nyongereire hanini. So ngejuge ona kumachua ndamachuire kuna itakire ID. Na ni wagiire mwana ku? Ndagire ciana igiri. Na niguo kire kiundu ngikora ni ndauma kuo. Na ngiona ningi muturire ta watura. In fact, ni ngereire ruo. Andu ni moi. Andu itura riu ona manyonaga manjira manyonaga makona Ngai. No uria wonaga you are at your end. Nduri handu ngithii. Riu au niho ndakinyite. Na kanitha wa PCA Banana ni wanyitiriire muno. Na wa ACK Thibigua ni manyitiriire muno. Andu maragu support nginya na irio. No ini ni kurimia ndarimagirio na ciana icio. Ni mite mabuti. Ndahuragira nguo rui. Ona handu ndirathiite handu hetagwo Mongoia na hau uguo ari na mathiko. Mutumia umwe akinyona niwe wiraga andu uria tutahite mai nake rui. Ugitahira ciana ici.
no ndiciragia nĩ ministry ekagĩrwo hinya tondũ ona gwitũ hĩndĩ ĩyo ndĩrĩ o mũnini rĩ nĩ ndekoraga nĩ nyitanire na ciana ta rĩu he tũirĩtu tũkũrĩte natuo tũmũgĩthii twĩrĩ metagwo Joyce na Margaret makoragwo kambĩ ĩyo ya Kĩawaroga baba wao na no akoragwo up to date tũirĩtu tũtũ ndatũrora rĩ ndarigwo nĩkĩ matarĩ na mamu wao tondũ live yakwa ndionire kĩ mamu wao rĩu ndathiaga ngaĩra baba wao atĩrĩrĩ kwanja hĩndĩ mami mapromotirwo gwitũ twakomagĩra rĩrĩ twapromoteka kũgĩa ũrĩrĩ twagĩire wa mũgĩko tũrĩrĩ tũho twa mĩtĩ na nĩ gakuĩkaga na mami rĩu nĩ mathire ũguo magĩpromotwo makĩgĩa wa mĩgucũki ũrĩa wahana tarĩ raba one na he rĩmwe ũhĩrĩre ũcio watuĩkire wakwa tondũ Ngai ningĩ nĩ amapromotire akĩmahe ũngĩ wa cuma na rĩu ũyũ rĩ ũyũ rĩu nacio boys rĩ ikĩrwo rĩu ikomage gaka ka tũmĩtĩ rĩu niĩ ngĩpromote ũrĩkũ ũyũ wa mũgucũki rĩu ndagĩraga kĩrĩa no hĩndĩ twambire gũkoma nao nao mangĩkehera twekoraga ithuothe hau ndagĩa ũrĩrĩ ũcio ndagĩrire a Joyce ngĩra baba wao atĩrĩrĩ rĩu ndĩna ũrĩrĩ tũrĩkomaga kĩ nao hĩndĩ ĩyo nĩguo twathamĩra kũu gwĩtagwo gĩkabũ na buti na gĩkabũ na buti kwendio nĩ Block Bond arĩa mandĩkĩte aciari akwa nĩ maheagwo tũbia kũu ĩyo yarĩ camba ĩyo yarĩ part of koguo priority rĩ maheire aruti ao a wĩra na nĩkĩo gwetirwo gĩkabũ na buti tondũ macani matuo na gĩkabũ na kũigananio na buti rĩu ona kũhana kĩharo niĩ kwanja ndona andũ magĩũka kũhũrĩrwo mbica kũu ngarakara mũno ndatara ũrĩa wĩra ũrĩa baba marutĩte wa kũiganania kũu andũ monage tarĩ kĩharo ngaiga rĩu nĩ moĩ kwanja niĩ ona itangĩakĩhũrĩrwo mbica macani-inĩ ndakĩonaga nĩguo thĩna witũ rĩu nĩ hĩndĩ nyonaga atĩrĩrĩ kumbe nĩ kwega kũndũ gũkũ gwitũ nĩ kwega rĩu nĩguo ndagĩkũra ndakĩrirwo mamu wa Margaret rĩ akuire marĩ anini ndĩrona harĩ ũndũ Ngai anjirie anyitithanagia na orphans na nĩ twana tũingĩ mũno ndaikara ndarehaga kũu na nĩ njokagĩrio na aciari akwa ngatho nĩ kũ embrace my dream tondũ nĩ mangĩahũraga ndige kũrehe ciana kũu na kwĩna thĩna na ona matianegenaga atĩ ndarehe andũ marĩ irio koguo ũndũ ũcio nĩ nyonaga nĩ ũmwe aciari akwa Ngai amateithirie makĩiyũkia kaũndũ karĩkũ makĩnyita kĩheo na oho niĩ ndemenya ndaceraga na ciana cia itonga ndio gwitũ nĩ gwa itonga ndaceraga na ciana cia Bukinya Monica wa Bukinya twathomaga nake rĩnjũ nĩ akũrũmagĩrĩra akoragwo US bathiria citoo Bukinya nĩ ciao na kwa mũhũri mũciri na kwa Matiba nĩona nĩ ndĩ mbica tũrĩa mũtumia wa Matiba rĩu niĩ ndaceraga kũndũ ta kũu ona thukuru ndiendaga ũrata wa tũmũndũ twa gwitũ kambĩ tondũ rĩrĩ ndakĩmenya mena ngima haha ndĩramenya marĩkua tũindo twega na tũrigũ ndakenaga mũno nĩ ũhoro ũcio rĩu acio nĩo ndĩ associataga nao and it was like my dream na ndiagigimaga ta rĩmwe nĩ ndirikanaga aya Bukinya rĩ nĩwe brother yake wĩtagwo Mũthũmbĩ twathomaga nake mokaga na ngari thukuru na no igua nĩ ciana rĩu rĩ ngĩkuo harĩa ndametagĩrĩra ngera brother yakwa ĩthiage my brother njĩraga maci nĩwamenya mami nĩ atũkanagia nĩwamenya gwitũ gũtirĩ ngari na ndũiguaga wetereire ngari na harĩa ndametagĩrĩra ĩgoka mũthenya ũmwe tondũ nĩ pick up Peugeot ciĩtagwo 504 tũkĩhinyanĩra haha mbere mũno nginya kũndũ niĩ tondũ ndĩ haha ũguo rĩ burana nĩ ndarũkanu marigi gũkũ nĩ ndarũkanu ĩkĩnyita kanyamũ ka mũrango ĩkĩhingũra ĩna ngĩrucwo nja
uga nä Ngai na niä ngakua nä Ngai kwenda niä ngari yarå ti mamake tondå ndakururanio kå maburuki rä primary itå ätagwo Rwaka primary ä kå ndå kå u gwä two maburuki tea factory nä å kå ä tondå andå aya nä makaga thukuru nä å ndå wa andå wa macamba kwä dispensary nä å ndå wa andå o ithu a macamba ngä twarwo ngä nacwo no ngä rwo nyinå kio ndainå ka rä ndigå kä inå ka å rä a twakä inå kaga ithuä twainå kaga magå rå na nä kå nene no muona maragita ma cai rä nä må gå gä kuo må thimo nä mathiaga makä rå garå rä u tuonaga tå geka atä tå karå gamia na kwarä kwega må no tondå tå tirä tuona any incident tå tirä tuona å ndå ona å mwe atä wanahanä kä ra mwana nä å ndå wa lift icio ona arä a marä na ngari nä matå kuaga no reke ngwä re Kagoni ngä kinya må ciä we nä kä kä bainå kia kä mä ra nä kå gwa ngåire kå nä ndainå kio nä kana nä å ririkanaga må ndå nä ainå kagio kana no nä twä rä nä kä å weka nä mami å ririe akiri å guo ä agwa kå egå kwä two nä ngari atä ngari yaå akä oa må kwa atä må rwaru macä gå kwä ra nä gå kå twä nginya hurumbarå tå gatigia ngari tacoka inyuä thukuru å yå ndigä rai ngä kä hå rwo na å rirwo Masi, ngwä ciria rå gano nä rå gano rå rä na cama må no bata tå coke harä a å ingä rä ire Kameme njanjo rä to nä o tå kå må no må no må no nayo rä njanjo yaciarwo atä nä we waciara rä u ngwä ka atä rä rä no igua rä u nä ndagä tuä ka wa media kaä ngå gä kora ningä rä u ngä ka ndagä kora rä u nä ndanjia gwä ka kå rä a gwä two Bahasha FM Countryside FM Mururi FM ngä kora njekaga stories cia human interest ngä kora rä u ndä reka stories iranyitithania na andå tarä u ona ndä rendio rä ndaneka stories nyingä må no cia maå ndå kaigua mwana gå tiagä te ciana through those radios ndanateithia nä njä rega gå thiä kå ndå na gå kå Njoro na ngä heo nginya ng'ombe ngä rwo Nungari nä å kä te itå ra rä rä ndathiä te mathiko ma baba wa må rata wakwa må hunjia kä oya ndona Nungari gå kå Nungari nä warehete ng'ombe gå kå gwä Bahasha FM na ng'ombe ä ciaraga mahatha må tumia å rä a mwene ng'ombe akä rå gamithio kå u kwarä må kä ra wa bara nä hä ndä ä no ya post elections å rä a andå aitå makigä ire na mathina matiganä te gwä korwo må thuri wa kå u kå rä o kå ra na kä nä agurarire ona agä kua rä u tå kä ona kä rä a tå ngä magå rä ra nä kä niä nä ndatwarire nä njä raga ningä gå thiä keno ngetwo Nungari wa Kamau tondå he må thuri ndä må rå ri FM nake ndekä rithirie mara ndathondekithirie outspan ndandä kagä rwo nä andå mara makoragwo nja ona ndiätä kagia ngä kora nä njaririe na director wa thibitarä ä yo akä njä ra ndware må rwaru å rä kå ngä må twara na agä operation na agä thondekwo å guo nä ngä korwo nä njä kä te maå ndå marä kå niä show yakwa yakoragwo about human interest mathä na marä a andå mageragä ra na ndacokire rä u kiuma kå u gwathiä media of course nä å rä a gwä thiaga ngä ona ta itarateithä ka ngä ona ndigane na maå ndå mau njokerere wini wakwa rä u nä guo ningä twagä karire thä na må ndå gwä two Gathoni tå gä thondeka tondå nä ndekoraga nä tå reka shows må no nake ngä kora nä tå gå gä ka program yetagwo må iguithania na nä ndarä producer tå gä ka program nginya agä kinya rä u handå akenda gä tä na rä rä a agä thire tå gä ikara thä na management
makĩnjĩra tũkĩgĩa na idea rĩu ya tũgĩbanga show ĩno ĩtagwo Njanjo. Na makĩnjũria rĩu rĩ, tondũ tũrona nĩ ũranominatirwo rĩ, no ũkũhota? Ngĩmera niĩ nĩ ngũhota, tondũ ũyũ nĩ wĩra, tiga nĩ wĩra ũcio na nginyĩte ndingĩkinya. Koguo niĩ wĩra nĩ ngũhota. Tũgĩkĩnyitithanio na mũndũ ũgwĩtwo Manyarĩ na tũkĩambĩrĩria wĩra ũcio nginya harĩa rĩu tũkinyĩte. So ũkoretwo ũkĩruta Njanjo bado wĩ nominated MCA? Ndĩ nominated MCA. Andũ a Saudi rĩ, Qatar, na rĩu acio nao rĩu ningĩ ĩyo nĩ ministry ĩngĩ kando. Acio nao nĩkĩ makwenda ũguo, karĩ atĩ ũmekagĩra? Niĩ rĩ, kamaka ndekorire niĩ ngĩnyitana na andũ aya na igũrũ rĩa mathĩna, ũndũ ona niĩ mwenyewe ũmũthĩ itarewaga, tondũ ndekorire nĩ twanyitana nao nĩ marahe mathĩna na ngakora nĩ ndasolve. Rĩu mathĩna maya magĩthiĩ ũguo marehete. Tũraria ũhoro wa mathĩna ta marĩkũ? Ta rĩu rĩ, nĩ ndirikanaga he case ndareheirwo nĩ pastor wĩtagwo Pastor Mugo. Hau ona nĩho ngũmũmenyera, although nĩ ndamũĩ kũrĩa mahunjagia na mũtumia wĩtagwo Elizabeth Wahome, tondũ tent ĩyo nĩ ndaheagwo. Mũtumia ũcio mwene Home Depot the late, ndũĩ nĩ arĩ na gĩtent kĩnene mũno, mega tent yakoragwo harĩa 44. Nĩ ndekaga mũcemanio wa aciari na relatives andũ arĩa me prison, tondũ nĩ ndĩ ministry ĩngĩ ya prisoners. Na mũno committee maximum. Rĩu hau nĩho ndakĩmenyeire Pastor Mugo, tondũ nĩyo ndagĩtũmagĩrwo nĩ Pastor Elizabeth the late na hurũkie ũhoro. Akĩndehera case ya mũirĩtu ohetwo Jordan, na tũgĩthiĩ ũguo akĩndehere ingĩ ya mũirĩtu warwarĩte. Rĩu ona andũ aya makĩanjia rĩu gũkora niĩ in person. Mathĩna marĩa andũ acio aitũ makoretwo makĩgerera nĩ kũnyitwo, na oho nĩ marwaraga mũno. Niĩ mũrimũ ndiũĩ nĩkĩ, tondũ aingĩ mũno ndeithĩtie nĩ kũrwara, akarwarĩra na kũu. Ta rĩu ũmwe wĩrĩga gũkua wa harĩa Kerwa wĩtagwo Monica Njeri, arwarire, arwara angĩgoka Kenya nĩ gwatĩkire a lot of time, na arwarĩte nyondo. Na rĩrĩa okire tũkĩanjia medication yake, but it worsened, tondũ gũtuĩkaga cancer ĩyo nĩ ekĩte atĩa, nĩ yarĩte. Na Monica ndakĩhonokire after for a long time, short, not that long, ti ihinda inene kuma kũu, no nĩ aikarangĩte ona akagĩa na mwĩhoko, agĩkĩhurũka. Na ona mwana wake last born nĩ ndĩramũgimaririe, gegũthiĩ form 1, mwana wa Monica. Haya, guoka ningĩ o Monica ũngĩ Njeri wa Nyandarua akahika Gatũndũ arĩa Gĩtharuru, Gatũndũ South, nake arwara kĩmũrimũ ta gĩa skin, arwara kĩmũrimũ gĩtaraereweka. Oka athimwo na kuoneka ndarĩ cancer. Ĩno mũtumia ũcio gũtirĩ irima outlet ya mwĩrĩ wake tarutaga thakame, kĩmũrimũ tangĩerewa. Rĩu nake rĩ, agĩkinyire handũ agĩkua, ona kĩmwana gĩake nake first born nĩ ndĩrakĩgimaririe. Harĩ ũngĩ ningĩ warwarire wa Nyĩrĩ wĩtagwo Rahab arwarire na agĩkuĩra o kũu. Rĩu kũrehe mũndũ ũcio Kenya nĩ wĩra ũmwe warĩ mũritũ mũno. In fact, aya nĩ andũ amwe arĩa maratũma nyende gĩtĩ, tondũ nĩ ng'ing'inaga mũno gũtigĩrĩra atĩ andũ aya nĩ moka, mũndũ nĩ oka, mũndũ nĩ arehwo. Na ngona Monica he kaũndũ twagĩrĩire gũkorwo tũkĩarĩrĩria ta thirikari ya Kenya igũrũ rĩa Kenya aya aitũ, tondũ for one
ni ndingiuguruka mahanjuge matigathie tondu riri ngumarutira mbia ku na mawira ku na no wega twandimitie atiriri bururi witu wina thina mathina ma andu kuona mbeca kuona irio ni thina githomo ni thina ona nguo yani maundu living cost ni very high na rukuga ati ndugame ndingioya microphone njuge andu amatigathi tondu gatagate ka aingiri nio monete wega in fact aingiri mekite wega riu mweta ukairitu ka wa ngigi na no umwe wako ni Sukumai fan wa Metha ya Kagoni ni akirie kuhingura nyumba yake na ciana ciake ri bado no irathoma riu he kamwe ni karathire form 1 riu kana niko gakuru na ni ndaiguire tha muno tondu ni arokite na ni ciana ciake ni gucikomboreire cikaraga ciika very sad ngarigwo atiriri ni andu kwagaga mangirora ciana uguo ngenda kuga atiriri ngwendaga kuga kuri amwe maikarite wega ni mekaga maundu na mundu ta Njeri wa Gathuri no tuonaga maundu mega kwi mwari wa Mungai no name ni aingi no aingi ni maraikara wega no tutikwenda ona aya nyinyi mathinike tondu kwaria matu mbere ya Ngai ri ni makwite ingi na ni manyaririkite ingi na ingi magatunyo mbeca ciao na one na magatunyo muno ni andu ao taru he kairitu ndearutire Libya kairitu kau gathire gagituo ngombo Libya ni bururi wa slavery Libya yes na mwarabu ucio ndamuhurire thimu akanuma muno na kinyamu kiu kiao na no vaina ni gucorera muiritu uyu ore na ndanyitana na Kenya aria me Libya riu ngiona muiritu twa kumucorera miaka 8 utari wari huri uguo ni takuga atia ni muiritu ucio arokire with nothing miaka 8 ona tariu ri ndakoretwe mwega ndiwe niki nitareciria muno of course wita mundu ni ugwiciria ona mwaka umwe ona mieri 5 ona iri gutera thi no nginya wicirie wi mundu so mase ni wauga ucio ni undu umwe uratuma wende giti kia woman nigetha mwathie bunge uthondeke mawatho makuruirira Kenya ya marathi mabururi mangani haya kuturio hau ri nie ndi Kenya nie ndaikara Kiambu na ndina kura niguo nie nani wakwa atia nguguthura niki maundu maria twina mo Kiambu ri ni maingi muno muno tungiambararia Kiambu itu wa mbere kaunti ino itu ni among iria ci iguru muno ci tonga munene ci professionals guku tondu bururi I mean county urauma atongoria a bururi ri o eriri kari bururi muhuthu acha ndona ndirawita bururi ndona bururi wa Kiambu yani county ya Kiambu ona ni tayo bururi ino ni county itari itheru utire kindu utangiona Kiambu gutire kindu gutari taru nginya tiri witu Kagoni ni wa urimi na andu aria thomu muno ningi baumite Kiambu you can name them na tena tutingiuga tutire na andu mena mathina tondu tariu uhoro wa hospital bills ni uhoro ucio ni thina munene muno ni biru yakwa ya mbere Ngai angigatuika mundeithia no uhoro wa hospital bills sector ya health NHIF tariu tiga toguo dawa tariu kaingi gutire muci utaguragwo dawa cia pressure cia sukari cia pressure arthritis ne kindu kina tariu no na bunge no ya Kiambu ndagitwarire motion wa andu a epilepsy
epilepsy niki tondu ni ndanutire twina andu aingi muno magũaga ona mwe ni gukira makiraga na aria angi ni kuhithwo na ndangionerwo ndawa ati kuonerwo katari ngarescue andu Kagoni ngatwara Kiambu thibitari ngarekerwo ndawa ngithi gatirica-ini gutire ndawa ngithie chemist ni ngirina kinjire mukenya wa kawaida ri ndangihota ekuruta ku mbeca ici na ni ndawa cia o muthenya na no ndawa cia o muthenya